Mũcemanio-inĩ ũyũ wa arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza kuma wodi ya Juju kaunti-inĩ ya Kilifi nĩkuo ndereti ya gwetha mũnini wa William Ruto ĩkunũkĩte makĩendekithia mweke ũyũ ũheo mũtumia. Kama Bwana amekuwezesha kabisa kuingia katika uongozi, nafasi ya kwanza atakaye kufuatia awe mwanamke. Hilo ndio ombi letu. Ruto, tunakwambia. Manahũrĩra ndebe gavana wa Kirinyaga Waiguru anengerwo gĩturwa kĩa mũnini wa Ruto makiuga nĩkĩmwagĩrĩire. Katika vyeo hivi vyetu ambao tunaenda navyo, tunataka na sisi mama awe makamo wa rais mmoja ambao tumemchagua Waiguru awe makamo wa rais wa Ruto. Gĩkundi gĩkĩ ningĩ nĩkĩranĩire gũtwarithia kampeni cia gwethera William Ruto kura nĩguo gũtigĩrĩra niwe ũkaiyũkia ũtongoria wa bũrũri ta president wa gatano. Tuwe tayari kumuunga mkono ili tuhakikishe ya kwamba yale malengo na mambo mazuri aliyoyapanga vice president huyu ambaye ni Ruto na kutaka kulisukuma gurudumu la Kenya hii katika maisha ya wananchi na kila mmoja kuhakikisha atapata haki ya maisha yake na utawala mzuri. Kwa ihinda iraya gũkũ Kilifi kĩama kĩa ODM nĩkĩo gĩkoretwo na ngumo nene, no kũringana na mũingĩ ũyũ wa gũkũ matuĩte itua rĩa kũgarũrĩra meciria na mwĩhoko atĩ ũtongoria wa Ruto nĩ ũkamaguna. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.